Riu ihinda-ini riri ndirenda muhurire mutungatiri ruhi na tituhure uguo tutikuhura o uguo mumenye kiria gitumire muku niki na ki mukire guku ni undu wa maundu matatu: kuina, kuhoya na kingi na kuigua kiugo. Na kiugo maundu mothe ni magathira, no indi kiugo kia Ngai gitigathira. Koguo kindu kiria murareherwo ni ndungata ino ya Ngai Sammy Irungu thamaka no kio gitagathira. Ndirenda muhurire Sammy Irungu ruhi. Karibu sana ndungata ya Ngai Sammy Irungu. Kinyare kinya haha ona ni kona taitare mwega no ndigiaga kaundu kamwe dekire handu Ngai agikena kaundu kangituma ndirikano. Amen, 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 hallelujah. Thondeka kanyamo gaka ndige kwaria ta muhiki, wekire bezi hanini ucoke ucanura mugambo wa highs nigetha ngoro ndi sawa githe tiguo, nigetha tuigue kiugo kia Ngai, tondu kiugo kia Ngai ni utheri, na warikia kuingira thiini wa mundu wikiraga utheri. Hallelujah. Kiugo kia Ngai ni tawa, wagikira thiini waku gigeka atia, gigakumurikira maundu magacenjia. Hallelujah. Ni ngwenda kuoya ihinda riri njokerie ngatho mutungatiri wa kanitha ino mundu gwitwo Pastor Mugunyi, muhurire iruhi. Ni tondu wa kuoya ihinda riu ria kuni invite thiini wa kanitha uyu nigetha njarie kiugo kia Ngai. Hallelujah. Tha ici ndikwenda unyone ta muini, kwenda unyone ta muhunjia, nigetha uhoro uria kuma thiini wakwa, tondu nie ndi coro nake Ngai niwe muhuhi. Hallelujah. Na nigetha muhote kunywira mai ma githima kiao yakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Hurirai andu aya maroka ruhi. Ni ndona mutungatiri Beth na ndacoka ndona mundu gwitwo mutungatiri Mirugi, ona Kamburi no ndamuona. Mahurira iruhi rwega we. Na ndacoka ndona mwanake ungi murata wakwa muno haria ugwitwo Njenga wa keyboard ni akinya. Amen, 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 amen. Kamburi amakite ni choro. Hallelujah. Yes, na kuri na andu tugiukire nao ni ngwenda marugame mawivu kanitha uguo. Rugama yani aria othe tukire nao murugame nigetha mugeithie kanitha wa Ngai uguo. Ni murageithio. Thank you. Asante, asante, asante. Nini ndire rwimbo ngiuga ndukanjethe haria ki, ndukanjethe haria urandigite ira, ni tondu Ngai witu ni okaga karuta mundu haria ari na agacoka kamutwara hau hangi, tondu ndatuturagia handu hamwe, ndatuturagia njira ya muthiururuko ati haria twambiririe niho tuturaga twikaga atia, ndaturaga tuhurithagia mark time. Hallelujah. Aturutaga riri-ini uyu agatutwara riri-ini ungi, kuria tumite ni kunene na haha turi niwe utukinyitie, kuria turathie niwe twihokete, and by the grace of God ni tugukinya. Bara ni nene no ni tugukinya. Muri mwathi na mundu handu ringi mathiko kana uhiki mukoria agere eriku, tondu twamukora mbere kuri Ngai utumaga mundu mbere. Hallelujah. Ngai ni agutuikia mbere tukinye kuria tutari twaki, andu magitorora na miaka itu. Mundu gwitwo Mirugi marigagwo atiriri twekire atia tugikinya hau haria turi muthenya wa umuthi, no ni kuri Ngai utengeragia mundu. Mandiko githe matiugaga mundu gwitwo Elija arikia kurathima na kirima-ini auria mbura
matu macuha rĩ ithe ndateng'eririo agĩkĩra kĩ mbarathi ciao alo agĩkĩra mbarathi cia Ahabu. Nĩ kũrĩ Ngai ũtwaraga mũndũ agagũteng'ateng'eria ũgakinya harĩa wĩciragia ndũngĩkinya maica-inĩ. Haleluya, Mwathani arogocwo. Kũrĩ Ngai ũrũgamagia riũa ta hĩndĩ ya Joshua, andũ makamba makehotanĩra. Haleluya, mũthenya wa mũthĩ Ngai nĩ egũtũrũgamĩria riũa nĩgetha twambe twĩtoranĩrie. Nĩ tũgereire mathĩna-inĩ maingĩ, tũkagera maũndũ-inĩ kwanza ta ithuĩ na mũndũ gwĩtwo Rũhiũ. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩrĩa Ngai ahete ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa magegania. Nĩwe kĩrauga atĩa? Kĩrauga atĩ endiai tũhuti mũgũre njora. Hallelujah, that's the word of today. Hallelujah, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana. Ateke garũrũkĩra ũcio mwĩnake ũmwĩre endia kabuti ũgũre njora, nĩ tondũ mbara nĩ nene. Hallelujah, mũgarũrũkĩre ũmwĩre ũthamaki umaga thakame-inĩ, mwĩre kũhotana kũriuma thakame-inĩ. Hallelujah, waigua rũhiũ kaigua kĩ thakame. Nĩgwenda maciugo cia Ngai cia ibuku rĩa Ngai, ndiũĩ nũ ũkũndeithia gũthoma. Kaburi mbuzi kĩrĩandĩko. Hallelujah, ene endo thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari ndendo thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 21 kuma mũhari wa 21 ũika ikũrũki. Mwathani arogocwo. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 193. Bible ya Gĩkũyũ. Amen. Mũtungatĩri Bethi amakĩte nĩ namba cia magũrũ-inĩ 21 21 irauga 21 irauga atĩrĩrĩ, nao Aisiraeli makĩrekia andũ gwĩ Sihoni mũthamaki wa Amori, makamwĩre atĩrĩ, reka nduĩkanĩrie bũrũri waku, na tũtikerũra mĩgũnda-inĩ ya irio kana ya mĩthabibũ, na tũtinyua maĩ ma ithima, no tũkũgera njĩra ĩrĩa nene ya gĩtwari, o nginya tũhĩtũke mũhaka wa bũrũri waku. Haha nĩho horo rĩ, thoma rĩandĩko rĩu rĩngĩ ikaikũrũkia. Yes. 23 irauga atĩrĩrĩ, no Sihoni ndaigana gwĩtĩkĩria Aisiraeli mahĩtũkĩre mũhaka-inĩ wa bũrũri wake. No rĩrĩ itĩrĩra, Sihoni ndaigana gwĩtĩkĩria Aisiraeli meke atĩa? No igua nĩ amũtũmĩra andũ mamũthaitha, mamwĩra twĩtĩkĩrie tu tũgerere itũũra rĩaku na tũtiĩkerũra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Hallelujah. Gwĩtagwo akĩgũithĩrio gĩkũyũ kĩrĩa kĩega akĩrekerio. Akĩrekerio, andũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩrie tũgere bũrũri waku na tũtiĩkerũra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, na tũtikũhutia indo ciaku, tũgũthiĩ na njĩra ya gĩtwari. Sihoni agĩka atĩa? No rĩrĩ nĩ kũngania onganirie andũ ake othe hamwe, akiumagara o nginya werũ-inĩ, agokĩrĩre Aisiraeli. Agĩkinya Jahazu, agĩkĩrũa na Aisiraeli, nao Aisiraeli makĩmũhũra na hiũ cia njora, makĩmũnina. Igua irĩandĩko rĩrĩ. Hallelujah. Arĩkia kũrega gwathire atĩa? Agĩkora ciana cia Isiraeli
akikora ciana cia Isiraeli akirwa nao ciana cia Isiraeli makimuhura na makicoka makimutaha indo ciake. Hallelujah. Uhoro wakwa uma hau Kamburi. Yes. Thomera ibuku ringi ritagwo Luka 22. Luka 22. Muhari wa 36. Riu ni ibuku rieru. Oh yes. Muhari wa 36. No ria Ngai aradungata. Ndaguria o hau. Ni Luka 22. Luka 22. Namba cia maguru-ini ni 1199 Muhari wa 36. Muhari wa 36 urauga atiriri. Nake akimera atiri. No riu uria wina kamondo kambia ni athie nako ona burungo nayo otaguo ona burungo twake ona atia. Yes, otaguo. Nake uria utari na ruhiu rwa bara niendie kabuti gake agure. Yes. Hallelujah. Tuthina mbere thomera uhoro ungi wi thiini wa Isaia 38 muhari wa 10. Oh yes. Isaia 38 muhari wa 10. Ona ni weo no ria Ngai aragutungata biu. Namba cia maguru-ini ni 852. Twambiririe cigana? Twambiririe 38 hau 10. Yes. Irauga atiriri. Nie ni kuga ndoigire o. Thikiririai, nie ni kuga ndoigire o. O hindi ria matuko makwa maigananiria ri. Niguo nguthii ndonye ihingo-ini ciakwa ngoma. Ndimutunye matigari ma miaka yako. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ciugo icio ni thaka. Yes. Hindi ndaigire ciugo icio mwaka-ini wa 2005 to niguo kihunjio giki kianginyiriire niguo ndamenyire ati gutiri mundu wigiagira kindu tiga oire ruhiu iguru. Yes. Hallelujah. Yes. Cigicenjia muturire wakwa ngithie kirima-ini ngihinga kuria na kunyua ngihoya Ngai ngimwira Mwathani riu no nginya undathime ni tondu ni menyete ngoma ni anjiite indo ciakwa. Hallelujah. Amen. Ngoma ni muici. Ni ndirikanaga ndandikaga karatathi uguo ndikirima-ini ngauga ndiathomire uga 1. Family-ini itu gutire mundu wathomire uga 2. Family-ini itu gutire mundu uri watwara ngari uga 3. Indo ici ngiciandika list-ini ngiandikira ngoma ngimwira wiyete indo ici ciakwa na ni ugucicokia. Hallelujah. Amen. Kuma hindi ria ndahoire ihoya riu hau niho ndambirie kuona kindu gitagwo breakthrough ya Ngai. Amen. Mandiko marauga atiri ciana cia Isiraeli ciakinya weru-ini cikigerera itura ria muthamaki wetagwo Sihon. Ciagerera itura-ini ria muthamaki wetagwo Sihon ikimuthaitha ikimwira atiriri twitikirie tuhitukire bururi waku. Jikare the mutungatiri. Ikarathi. Asante. Twitikirie tuhitukire bururi waku na tutikwihugura mwena worio kana wo motho na kiria giothe tukuria ni tukuriha. Hallelujah. Kiria giothe tukuhuthira ni tukuriha tutiehutia ithima ciaku. Kwanza mandiko he andu mauga ati tutigukerora mwena worio kana wo motho tuguthie tu na njira yaku na njira tuthie tukaga itura riria twerirwo. Nake muthamaki Sihoni akirega. No amenya uria Joshua ekire erire andu ake riu rutai ruhiu. Ithe ndarega gia thayo riu ruta ruhiu. No anyita makigera bururi ucio makimahura na makimataha indo ciao. Ndumiriri yakwa yuma simple muthenya wa umuthi. Very simple and clear. Nituikarite itura-ini ria guthaithana muno tugaikara haria ha guthaithana gutura tuthaithanaga kuria na thina. Hallelujah. Kwihumba na thina ugitwaraga kari-ini thina. Riu turabatara tume hau gatura-ini kau ga guthimirwo makinya ni ngoma o kugaga tu ati o twa guthomithia ciana Mwathani twakinya 8 ni uguo, Mwathani twakinya form 4 ni uguo, twehere hau. Maundu maitu ni manene maria Ngai atuigeire.
maundu maitu ni mari maria Ngai atuigeire no ni tuthimeirwo makinya ni ngoma tugathimirwo mabuti tugekirirwo kamukwa turia nguku yohagwo yageria gutengera ikagucio yageria guthio ikagucio tuturaga na makinya tukaga oi mwathani o ha gukinyukiria ondu are tugakari ona ngo ni gakuru. Hallelujah. Tume hau muthenya wa umuthi. Hallelujah. Na ithu tukuhauma atia tukuhauma ni tondu woguo ndamwira uhoro wa kuruta ruhiu tuhurane twigirire miaka itu kwa ngoma twigirire utonga witu kwa ngoma twigirire kiria turabatara kwa ngoma. Hallelujah. Ngoma ni muici maandiko maugaga ekaga maundu matatu wira wake niki kunyita kuiya kuraga. Ngoma ni yari kionohu. Hallelujah. Wira wake ni guthukia kindu gitagwo destiny aka make sure agorororaga na guku agagutwara na guku biu we ugathie na mbere na kuhotoma mugunyi ugathie na mbere na kuhotoma agone kanitha toyo ugaikaraga na atiriri ati o ashirika thate o thate mwathani ndienda gukira hau o thate mwathani ukahiti kamwe o kamwe tu tweherei hau twerohio twigirire miaka itu kwa ngoma twerohio twigirire irathimo citu kwa ngoma tukuona ni tondu wa kuruta hiu tuhurane. Hallelujah. Ndika muthenya wa umuthi kuri andu merire mana wauga ati umuthi ni muthenya wakwa wa kurwa bara. Hallelujah. Turari uhoro wa ruhiu tutikara wega bururi uyu ti witu. Hallelujah. Ndore mendete mwathani guku thi gutitwagirira murakiona uria kurathi kinya mitandao-ini kinya nako. Hallelujah. Hiyo tukuruta Mary Lincoln ndia kabuti ugure njora uranjora riu nonyita endia itobuti mugure njora nigetha muthie maru-ini mwitie irathimo cianyu mwitie maundu maria mothe mwiriragiria ni tondu mationekana njira ingi taringaringa maru maku uguo. Hallelujah. Rou neruo ruhiu muthamaki Sihoni akimagiria akigona mukite na njira ya thayo mutiethie yani ngoka na ciugo cia thayo mirugi ndoka na ciugo cia thayo ndagutumira kamburi thie wire muthuri ucio atiriri eterere ajitikirie ngere na ndikuna bebe yake ndikwenja waru ciake gutire kindu ngwenda giake ndenda o ahe gacira ngathi. Hallelujah. Nake Musa nake mundu Joshua akimera rutai akigera bururi mwathoma maria ndiko riu riuga ati makimahura na hiu cia njora makimatemanga na hiu cia njora na makimataha tutigira indo citu gwa shaitani na thayo ni tondu shaitani ni muici kuma umuthi andikaga list ya maundu maria utari wona mega maisha-ini ikero ciothe wahitukirio tari na ihenya uguo kiundu fane ukahitukio kiundu-ini uguo na ihenya oya karamu ukandika thi uguo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. No gatangatho kera shaitani ni aiguaga ni ari matu na ni ari matu ukamwira rekereria ngari yakwa. Hallelujah. Rekereria mugunda wakwa rekereria muthuri wakwa we ndingitura kanitha-ini miaka iyo yothe miaka 38 na ndionaga mundu na tigucong'ia rekereria muthuri wakwa we. Hallelujah. Hari kindu gitagwo baria shaitani atwikagirira baria agatwikirira ikwiro agatwikirira githimi maisha-ini agatwikirira mihaka aguthimira tukinya gutwagukinyaga akwiraga urikinyaga hau guthio naguo rithiago mwena wa irathiro wa ithwiro wake agaguthimira ndungikira hau no ni hakira andu aria macomoraga hiu cia njora aria metekirite kwendia tofuti makagura njora. Hallelujah. Iro cio ngi njora mwire gura ruhiu rwa njora
Ruhiũ rwa kĩroho rwa njora nĩ mahoya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tiga kũiganĩra hau ũrĩ. Tiga kũiganĩra thĩna-inĩ ũcio ũrĩ. Hallelujah. Destiny yaku ndĩakinyĩte hau. Hau tiho mũico wa destiny yaku mĩrũgĩ. Aca. Haha tũkinyĩtwo na wĩini-inĩ kambũri. Haha nĩ shadow. Kwĩna kũndũ tũrathiĩ kũraihu. Ngai nĩegũtwaramia. Gũthiĩ mũico ũyũ tikĩo gĩthimi gitũ gĩa gũthiĩ. Gũthiĩ mwena ũyũ tikĩo gĩthimi gitũ gĩa gũthiĩ. Ona gũthiĩ na igũrũ tikĩo gĩthimi gitũ gĩa gũthiĩ. Nĩ tũgũthiĩ kũndũ kũraihu. No na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ maru-inĩ nĩgetha tũhũrane. Nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ mbara. Kana mũranyita ũhoro ũrĩa ndĩramũhe. Okorwo ndĩramũhe no hũthũ, no ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwarie mũno. Nĩ tondũ nĩ ũhoro wacenjirie maica makwa. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kũmenya ũrĩa ndĩ mũtongu. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kũmenya ũrĩa ndĩ na rĩtwa inene. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kũmenya ũrĩa Ngai anjigĩire maica-inĩ. Na ndũraga waru baga nĩmaga waru. Ngai angĩkũguũrĩria ũmenye harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ũmũthĩ, ndũngĩgĩa thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa gĩgũtũma wehere thĩinĩ wa situation ĩyo rĩ, nĩ kwaga kũiganĩra uge aca. Ĩno thoko haha tiho maica makwa marĩ makinye. Gũthomithia ciana nginya 8 ngaga gũcithomithia secondary na university. That was not my life. Unoge. Nĩ igana manogeire mũtũrĩre. Ũkaigua atĩ nĩ nogeire maica. Nĩnogete nĩ gũikara haha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩnogete nĩ gũikara haha. Rĩu nĩ ngwararamia hema ciakwa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwararamia hema ciakwa. Thiĩ na mbere na njikũrũke mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ. Njarame. O mũndũ wothe ombĩtwo arame. No rĩu rĩ, andũ nĩ maiganĩire. They are very comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako comfortable kwa situation yenye uko? Na nigetha umenye gũtirĩ mũndũ ũmbĩtwo ikare harĩa arĩ. Ona mũndũ ũrĩa mũtongu endaga gũtonga. Nĩguo? Mũndũ ũrĩa mũtongu mũgunyi gũtirĩ hĩndĩ ũkaigĩa acirika. Acirika 3,000 ũkenda gũkinyia 10. Nĩ tondũ tũmbĩtwo tũrĩ andũ a kũgucũka. Ĩro ũcio ũngĩkũgucũka kwarama gũthiĩ. Hallelujah. Kwarama na mbere na thutha mwena na mwena. Tũmbĩtwo tũrĩ a mũthemba ũcio. No nĩ kũrĩ roho ũkoragwo rĩera-inĩ ũtũgucagia. Ũgatũcokanĩrĩria hamwe. Nĩ ũrĩ wona kaburanda ũrĩa ũgekaga ũguo wakarekia gagacoka harĩa. Ũguo nĩguo shaitani ekaga na maica maitũ. Hallelujah. Wageria gũthiĩ na gũkũ. Ũgatũra hau. Mwathani onyone mũtu. Nĩ ũndũ mũnene. Onyone kamũtu. Kamũtu tu. Mwathani otwana tũthome tu. Tũkinye form 4. Hallelujah. Mwathani. Karwĩmbo kamwe tu. Ngwenda ũkahiti kamwe. Kamwe tu. Mwathani ona ndũkanahe twĩrĩ. Niĩ ndikwenda kũhana Sammy Irungu. Hallelujah. Ũgacokanĩrĩrio hamwe nĩ ngoma. Ugai nĩ ndarega. Uga nĩ ndarega. Uga nĩ ndarega. Uga nĩ ngũthiĩ na mbere. Nĩ ngũthiĩ na mbere. Nĩ ngũikũrũka kwa ngoma ngatunya nĩ mĩaka yakwa ya gũtũra. Hallelujah. Ngatunya na irathimo ciakwa. Nyingĩre ihingo-inĩ ciakwa ngoma. Ndĩna rũhiũ rwa njora. Hũrane mbara nginya ndĩmĩtoranie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haha ndĩ haha tiho njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ. Gĩkĩ ndĩ nakĩo tikĩo njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ nakĩo. Kwĩna kũndũ ingĩthiĩ kũnene gũkĩra gũkũ. Nĩ ngũruta rũhiũ rwakwa. Hũrane mbara nginya ndĩmĩtoranie. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jesu erire arutwo, endiai tũbuti mũgũre hiũ cia njora. Tondũ nĩonire nĩ maiganĩire mũno. Akĩona nĩ maiganĩire no toro mathiĩ irĩma-inĩ no gũcũnga. Akĩmera mbara nĩ nene na macokire gũkua ũru tondũ mang'eagwo ta mbũri. Mbara ĩno nĩ nene. Gũtirĩ kĩndũ tũkũgĩa tũtangĩcomora hiũ cia njora. Tũrũe mbara nginya tũmĩhotane.
Haleluya. Wangapi wanasema jioni ya leo niko tayari, nitasimama katika jina la Yesu, nitasimama katika malangoni ya shetani ili nikaweze kunyang'anyana miaka yangu ya kuishi. Haleluya. Baraka zangu lazima nizinyang'anyane. Hii maisha imetuchokesha, maisha ya hapa. Ohaha. Haleluya. Adofote adodhate. Niturahujia. Mungu ni tukuhujia. Miruge ni tukuhujia. Haleluya. Na igwa mwaje tamuhujia ni ndemo ini. No very soon. Kiugo kiu no nginya ndegetuo guo mwauga. Haleluya. Nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrahũrana, nĩ hĩndĩ ndĩ maru-inĩ, nĩ hĩndĩ ndĩ na rũhiũ rwa njora. Yani chikoroke kwa ngoma ndunyane ngoro iria ciĩtwo nĩ Saitani. Njoke ndĩcihoere, ndĩcirathime, nacio igagĩka atĩ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atĩ tũtiĩthiĩ mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho. Miaka ya gũthaithana nĩ mĩthiru, thikũ cia gũthaithana nĩ thiru. Meri nĩ ũreoneire, tũtithaithagwo, ona ithuĩ tũrathaithana nĩkĩ? Wacha tuende katika magoti yetu tuambie Mungu, fungua njia zetu, hingũra njĩra citũ, hingũra mĩhaka itũ. Nĩgũthiĩ gũtirĩ gũcoka na thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũthiagwo nĩ njamba, iguoya gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Korwo ndĩkĩguoya ndingĩkaina rĩngĩ. Haleluya. Korwo ndĩkĩguoya ciugo ici ndĩraria ndingĩraria, nĩ tondũ ngoma arendaga kana ngoma endaga kũngucia ta kaburanda ndũrĩ hau ndathi kũhũrana na gĩkĩo rĩrĩa ndakĩrĩkia akarehe kĩngĩ, yani akanjĩkĩrĩra barriers in life. Ciugo ici Ngai aranjarĩria, aranjĩra ũũ, ũmũthĩ ũyũ ruta rũhiũ rwa njora, ũtuĩkanie, ũhinge matũ maku, na nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũraihu. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kũrĩa gwitũ warubaga rĩ, ndarĩ maga waru rĩ, no wanjũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Why now? Why now? Ask yourself why now? Nĩ tondũ kwĩna kũndũ kũnene tũrenda gũthiĩ. Ngoma nĩ roho wonaga mĩaka mĩingĩ mbere, ngoma nĩ roho wa tene atũraga kwa Ngai. Nĩo irathimo iria tũigĩirwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩo irathimo iria tũigĩirwo nĩ Ngai, atũraga kwa Ngai, gũtirĩ ũndũ atoĩ. Acũthagĩrĩria na mbere ũguo akona irathimo iria Ngai akũigĩire, agakweheria kamũtĩ-inĩ ka wetereri, agakweheria ciĩranĩro-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Agakweheria, agekĩra mbaria ndũgathiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũhoe Ngai, mũrũgame na igũrũ, tondũ ndikwenda kwaria mũno. Tunange maroho marĩa matwĩkagĩrĩra ikuũ, maroho marĩa matũcokagia na thutha, maroho marĩa matwĩraga atĩrĩrĩ, twagũthomithia ciana, maroho marĩa matwĩraga atĩrĩrĩ, gakari onako karĩhũragĩra bara, nĩ ndĩkuaga maĩ na tũbũyũ gacamũka ngekĩra. Roho ũcio wa gũkuonia atĩ nĩ wĩiganĩire mũno harĩ ũrĩ, wa gũkuonia nĩ wĩiganĩire mũno harĩ ũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ atũma tũkũrane, nĩ atũma tũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩ ĩno ta kũmenya. Nĩ kũmenya gwatũmire mũndũ gwĩtwo Danieli amenye mĩaka ya ũkombo nĩ yathi, akĩhingũra ndirica ciake akĩhoya. Mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru mĩrũgĩ ta mũndũ ũtoĩ, tondũ mũini wa rwĩmbo augire na kweli mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoĩ ti wega. Haleluya. Tũikaraga na andũ matoĩ, andũ matarĩ na information ya kũrĩa mathiaga, kũrĩa maumĩte, nĩkĩ Ngai amaigĩire. Haleluya. Ndĩramwĩta into this realization, mũmenye atĩ maũndũ marĩa Ngai atũigĩire nĩ manene gũkĩra ũguo twĩciragia, gũkĩra ũrĩa tuonaga. Ile mũini ndaini rĩa kiuga nĩ makĩria ya ũrĩa twĩciragia. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana mataũkĩrwo kũmenya atĩ tũrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo njĩka guoka ũguo. Mwĩrĩ ndĩ tũrũgame tũrũe,
mwirinde turugame turue. Haleluya. Kama uko tayari shautia. Haleluya. Rugama na maguru maku, simama na miguu yako. Nie ndihunjagia muno, ndikwaria muno. Tiga wira nyimbo ciakwa titha ria kuina, ni tukuina mathaa mau mangi, mathaa monekana magakuoneka tuwikare. Haleluya. Nĩ ithaa rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ngwenda ũhinge maitho maku, woe moko maku na igũrũ na ndũkarore nũ wĩ haha. Tiga kũrora ini aya, tiga kũrora hunji aya. Woe moko maku na igũrũ, nawe mũhũri wa kĩnanda ũhũre worship njega. Tũthathaiye Ngai. Tũgĩre mĩaka itũ kwa ngoma, tũgĩre ũtonga witũ kwa ngoma, tũgĩre maũndũ maitũ kwa ngoma, tũgĩre favor itũ kwa ngoma, tũgĩre thayũ witũ kwa ngoma, tũgĩre kĩrĩa gĩothe kĩũrĩ ngoma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũthaitha Shaitani rĩngĩ, tũtikũrĩa na mathĩna rĩngĩ. Haleluya. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa gũkinyũkithania ikinya. Atũkinyũkithie ikinya rĩngĩ rĩa wĩtĩkio. Twĩkore kũrĩa tugaga tũtingĩhota gũkinya. Andũ matũragia twagereire kũ? Wagereire kũ nĩgetha ũkinye hau? Oya moko maku na igũrũ. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Mũndũ wa keyboard nĩ athire kũ? Hallelujah. Jegoka kanona ke nĩ athire eha Ngai ndiramuona ukaha jenga ũhutĩrie worship ciganona. Hallelujah. Thank you Jesus. Nĩ wega Ngai. Thank you Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwambararia, nĩ twagũkumia. Oh yes. Hingũra ngoro yaku, hingũra meciria maku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nĩndirenda ũndore, ndenda ũhinge maitho maku, ndenda ũhinge maitho maku. Concentrate. Ĩra Ngai nĩ njikara situation ĩno for a very long time. No nginya kaũndũ kerũ gekĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No nginya ũndũ mwerũ wĩkĩke maica-inĩ makwa, ndĩkore ngiuga atĩ ndĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Tena mbele na kuhingũra ngoro yaku. Yesu, Yesu, naomba usikie unapozuru wengine. Naomba usinipite kiti chako cha rehema, nakitazama magoti napiga kwako. Yesu wangu, Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine. Naomba yenabere na gũitũrũra ngoro yaku kũrĩ Ngai, yenabere na gũitũrũra ngoro yaku kũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩwe wĩna cabi cia mũtũrĩre waku, nĩwe wĩna cabi cia mũtũrĩre waku. Hingũra mũtũrĩre waku, hingũra mũtũrĩre waku. Fungua maisha yako, fungua maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Etia irathimo ciaku, anaga cia ngoma, anaga ihingo cia ngoma, ikũrũka kwa ngoma. Etia irathimo ciaku, etia mĩaka yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Etia mĩaka yaku,
etia irathimo ciaku, etia hinya waku, etia kĩhiko gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kabisa. Endelea kushughulika, endelea kuomba, endelea kufungua moyo wako, endelea kufungua nafsi yako. Tunakuinua Bwana, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe Ngai, wewe kĩhoti. Tutari nawe tutingĩhota, tutari nawe twĩtũhũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twĩtũhũ mũtheri tutari nawe. Tuhingũrĩre mĩrango, tuhingũrĩre mĩhaka, tuhingũrĩre njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Yes, gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe. Twatunyana mĩaka itũ, twatunyana mĩaka itũ, twatunyana mĩaka itũ, twatunyana mĩaka itũ, twatunyana irathimo citũ kuma kũrĩ we ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twatunyana irathimo citũ. Nĩtũikarĩte haha ihinda, nĩtũgereire haha ihinda iraya, nĩtũtũrĩte haha ihinda iraya, nĩtũtũrĩte ihinda iraya. Rĩu nĩtweyohorithia, twatuanga mĩnyororo ya ngoma, twatuanga mĩnyororo ya shaitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũkũrathimwo, nĩtũgũthegea, nĩtũgũthiĩ na mbere, nĩtũkũrario, nĩtũgũkinya kũrĩa tũtarĩ twakinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na mbere na kũhingũra ngoro yaku, thiĩ na mbere na kũrũa, thiĩ na mbere na kũrũa. Wĩna cobi cia maica maku, wĩna cobi cia mũtũrĩre waku, we nawe ũngĩhota kũhũrana mbara yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mami wanyu ndangĩkũrũĩrĩra, baba wanyu ndangĩkũrũĩrĩra, mũrata waku ndangĩkũrũĩrĩra. We nĩwe ũkĩrũa mbara ciaku. Thiĩ na mbere na kũhingũra ngoro yaku, rũa mbara ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tũmenye irathimo iria ũtũigĩire, na mbere yacio tũunanga mahinya mothe ma ngoma, tũunanga macoki mothe ma ngoma, tũunanga hinya wothe wa ngoma ũrĩa ũtũgiragĩrĩria gũthiĩ na mbere, ũrĩa ũtũgucagia na thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũgeragia tũkaremwo, tũgeragia tũkaremwo, no ũmũthĩ nĩtũkũhotana, ũmũthĩ nĩtũkũhotana, ũmũthĩ nĩtũkũhotana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rũa mbara kinya ũhotane.